Tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩrekĩrwo hinya nĩ rũgano thukuru-inĩ wa Kamahĩndũ High School mwena wa Kiambu. Thukuru-inĩ ũyũ kwĩna mũcemanio ũrathiĩ na mbere na ũrĩa wĩtanĩte mũcemanio ũyũ nĩ mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ John Simiyu Fwamba. So I would like us to give Gũkũ kũrarĩrĩrio ũrĩa mangĩgacĩrithia mathomo thukuru-inĩ ũyũ wa Kamahĩndũ. Nakuo irathi-inĩ thukuru-inĩ ũyũ mathomo nĩ gũthi marathi na mbere. Ũyũ nĩ mwarimũ Ruth Musa e kĩrathi nĩ gũthomithia arathomithia. Changanua sentensi ifuatayo kwa kielelezo cha mstari. Ĩtĩkia kana ũrege, mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ ena wathe. Githĩ ndũrakĩona mũthiĩre wake? Nake mwarimũ Ruth ena wathe wa kũgũrũ. Githĩ ndũrakĩona ona kũgũrũ nĩ gwa gwĩkĩrwo? Haiya na ndũngiuga. Erĩ wathe wambĩrĩirie na njĩra mwanya mwanya. Shule yetu ni ya mchanganyiko wavulana na wasichana, na pia kuna wavulana ambao ni boarders 200 na kisha wengine day scholars ambao ni 300. Mimi ndiye mwalimu mkuu nikiwa na disability ambayo nimeishi nayo kwa karibu miaka 50. Niliipata kutokana na polio. Haikuwa rahisi kwa sababu mbali na disability pia nilikuwa na mzazi mmoja mwanzo na baadaye nikapoteza hata huyo mzazi. Kwa hivyo nimekuwa yatima na tena nikiwa na disability. Rĩngĩ nĩ manjĩtaga rĩa gĩcagĩcikũ nĩ ũndũ wa kũrĩa ngiumĩte. Wathe wakwa wambĩrĩirie ndĩ cukuru primary school ndĩ standard 6, nĩrĩo ndambirie kũimba mwena wa ikinya, left leg. Rĩu gũkĩimba mũno no gũtiaturaga. Rĩrĩa ndakinya na 7 rĩ, gũkĩhana ta kwambĩrĩria gũtura, nĩrĩo ndatwarirwo thibitarĩ term 3, ĩyo yarĩ 204 205 rĩ, gũkĩrema. Ngĩkwo operation ya mbere na private hospital, gũkĩhona, no after a month rĩ, gũgĩcoka biũ na ruo. Rĩu rĩrĩa gwacokire gũgĩtuĩka nĩ gwatuĩka kũũru makĩria o ũrĩa kwarĩ mbere. Rĩrĩa ndacokirio thibitarĩ rĩ, rĩu ngĩrutwo mwena wa mũciĩ gĩthiĩ ngĩrehwo Naikuru PGH, rĩrĩa makorire nĩ tumor na nĩ yatanaga gũtuĩka cancer, nĩ yatuĩkaga cancer, na tondũ nĩ yarĩte already kĩara kĩnene rĩ, na no yambatagĩra rĩ, gũgĩtuĩka solution njega no kũrengirwo. Wathe wakwa nĩ wonekaga makĩria ngĩthiĩ tondũ nĩ thuaga, ndithiaga normal ta andũ aya angĩ, ona gũtuĩka nduonekaga mũno, no ona nĩ njĩraga andũ, no gũthiĩ hau bara rĩngĩ ũkaigua mũndũ agĩkũria, "Kaĩ kĩ ũrathua?" Wathe wa o mũndũ ndwamũrigĩrĩirie gũkũra na gũthoma nginya gĩkĩro-inĩ gĩa kũingĩra wĩra-inĩ wa ũrutani. Nikasoma kule kaunti ya Bungoma na nikaweza kufaulu, nikapata support partially ya Starehe Boys Center partially, lakini nikasomea shule nyingine, nikasomea Friends School Kamsinga na baadaye Moi University Eldoret. Nikatumwa Nyeri ambako nimefunza miaka mingi, nikawa deputy na kisha nikatumwa hapa miaka 6 iliyopita kama mwalimu mkuu. Ndathoma standard 8 ndĩna disability, na hĩndĩ ĩyo no akĩgua ndathiaga na mĩtĩ tondũ ihinda rĩtiahonete wega. Ngĩthiĩ rĩu high school ndĩna mũtĩ na ndĩna kũgũrũ, no nĩ kwarĩ na thĩna mũno, ũngĩkamenyerana nakuo nĩ gwathĩnagia mũno, no nĩ ũndũ wa kwarĩrio maita maingĩ rĩ, ngĩtuĩka nĩ ndaĩtĩkĩra, ngĩtĩkĩra ũrĩa hana na ngĩona rĩu ĩno nĩyo reality yakwa. Na ndahĩtũka ngĩgĩtwo cukuru njega, provincial school, hĩndĩ ĩyo yarĩ na kũrĩa Nyanza, kũndũ gwĩtagwo Siaya. After Post election violence ngĩkĩhama ngĩthiĩ Western ningĩ cukuru yetagwo Kĩbeye Girls. Kũu nĩkuo ndathomeire nginya ngĩrĩkia rĩu form 4 na ngĩtuĩka nĩ ndahĩtũka. Rĩrĩa kũu rĩ, nĩ ndacemanirie na mwarimũ fulani wani inspire mũno mũno, mokĩte music festival, etagwo Mrs Makira, Judy Makira. Nĩ arendaga gĩtĩ kĩa MP na kũrĩa ũguo Murang'a, na ngĩmwĩra wathe wakwa, tũkĩingĩrana mũno nake na agĩtuĩka mũndũ wa kũnyita guoko na akĩhe nginya contacts ciake. Rĩu nĩ ndathiaga mũciĩ, twahinga cukuru ngamũhũrĩra, na rĩrĩa rĩu ndarĩkirie cukuru rĩ, nĩrĩo ndamũhũrĩire mageranio mauma, ngĩmwĩra ũrĩa nda perform. Ndarĩ na B minor ya 58 points. Rĩrĩa anjũririe kana no nyende gũthiĩ campus kana nĩ ngũcokera. Hĩndĩ ĩyo rĩ, kwarĩ ũtarĩ na B plain ndũngĩthiĩ, no akĩnjĩra nĩ ũndũ wa wathe rĩ, no njĩtĩkĩrio gũthiĩ nginya na HELB. Anyitire guoko kuma hau ndandekirie na akĩnjarĩria cukuru ya Nairobi University, na ngĩthiĩ ngĩthomera warimũ, na nĩkĩo rĩu ndĩ mwarimũ gũkũ. Principal John Simiyu na mwarimũ Ruth Musa, o mũndũ aranjĩra ona mena wathe nĩ gũtindĩkana na mũtũrĩre nginya kwĩgwatĩra kĩrĩa marenda. Changamoto ambazo tunapitia ama mimi nimepitia, moja ni stigma. Kuna wale wanaoona huwezi, hasa nilipokuwa deputy principal. Principal wengi wakati huo ilikuwa ni kama kuwa deputy uwe na nguvu za kimwili, kwa hivyo wengi waliona kama sitaweza, lakini kuna wale walionikubali na nikapata hiyo kazi na tumeendelea vizuri. Changamoto nyingine inaweza kuwa kuna wanafunzi ambao wanataka wakudharau, wanajua hutakimbia umfikie ama hutamupa ile discipline ambayo sasa haipo. Lakini ninaweza nikasema kwamba nimepata pia support kwa wale ambao walijitolea kukubali hali yangu na tumeendelea vizuri. Niĩ ndĩ mwarimũ tu, normal teacher. So far ndithiĩte kũndũ ikĩro-inĩ tondũ rĩu nĩ mwaka wakwa wa kerĩ, no nĩ ngoragwo ndĩ mwarimũ wa sport. Nĩ tũthithanagia na mwarimũ ũngĩ hau ũguo sports, nĩ ndĩmatwaraga sport, ana ndĩ mũlemavu o ũguo nĩ ngeragia gũthiĩ kĩwanja, no gũteng'era itangĩteng'era, no mathako maya mangĩ rĩ, ta volleyball nĩ ngũthaka na nĩ ngũhota gũkũnji ciana, ngamera ũkoya ũĩka ũũ, hau hatiagĩrĩirwo ũguo na ũguo, na nĩ manjiguaga. Arabu nĩ ngoragwo ndĩ class teacher. Ndaumire na kĩrathi kĩu ũguo form 3C, rĩu nĩ form 4C nĩkĩo gĩkĩ kĩ haha, koguo ndĩ class teacher bado. Mũndũ wĩna wathe gũtirĩ gĩkĩro atangĩkinya mũtũrĩre-inĩ wake. Ninaweza nikasema, na siongei kwa ubaya, ninaona hata kwa njia nyingine imeniweka pahali pazuri sana. Ninaweza kucompete na wengine vizuri, na nimefanya hivyo na nikaona ufanisi mkubwa. Hali yangu kwa vyovyote haijanirudisha nyuma kuweza kushindana na wengine ambao hawana ulemavu kama mimi. Angĩkorwo he ũndũ ũmwe ndebundithirie, ndamenyire atĩ no ũciarwo ũtarĩ kĩonje na baadaye ũtuĩke wonjere igũrũ, koguo wonje wĩ igũrũ, mũndũ o wothe nĩ candidate wa wonje ũyũ. Kĩndũ kĩngĩ ningĩ thomete nĩ atĩ nĩ kwĩĩtĩkĩra, tondũ the moment mbere nĩ ndarĩ na thĩna mũno nĩ ũndũ wa kwaga kwĩĩtĩkĩra, ndĩ ndĩretĩkĩra ndĩ kĩonje, ngaigua ndĩna thĩna mũno ona gũthiĩ mbere ya andũ. In fact ndathiaga ndĩyoete nginya macuka, tondũ ona andũ othe tarĩ o nĩ mararora magũrũ. No rĩrĩa ndĩĩtĩkĩrire, ngĩona mũtũrĩre nĩ watuĩka easier, nĩ wahũtha biũ. Ngĩra nĩ gwĩĩtĩkĩra situation ĩyo yothe, gwĩĩtĩkĩra nĩ kĩndũ gĩa bata, whether wĩna wonje kana ndũrĩ naguo. Another thing nĩ kuoya maũndũ positive, ĩtĩkĩra maũndũ ũrĩa mahana, ona mũndũ akwĩra kĩndũ gĩa gũtura, tondũ ndarĩ na ũhoti wa gũcenjia maica maku, na ndũrĩ na ũhoti, maica nĩ ma Ngai, destiny nĩ ya Mwathani. Oya maũndũ positive, that way Ndũrĩturagwo nginya nĩ ũrĩa andũ marauga. Wale ambao wanaishi na ulemavu ni kujikubali na ujue kwamba katika dunia hii ni wewe. Kwanza jikubali, weka nguvu zako zote. Huyo mtoto ambaye unafikiri umufiche kwa sababu ya ulemavu, ambaye unaaibika kwa sababu ya ulemavu, huenda ndiyo ataokoa boma hilo. Kwetu tumezaliwa wengi, naweza nikasema hakuna yule leo amefikia kiwango cha kuwa senior principal vile mimi niko. Ningefichwa na wazazi wangu, basi hata hiyo familia leo haingekuwa na principal kama mimi. Thukuru-inĩ ũyũ itemi rĩao nĩ inene ma na rĩkũranĩire. Naweza nikasema nikiwa Nyeri, Chinga Boys High School in Othaya, kwa sababu ya bidii yangu nilichukuliwa kama mtahini wa Kiswahili. Nilikuwa nikitunga mtihani wote wa Nyeri District Mock for 10 years, also making the timetable for the same. Tukaja wakati wa prize giving in Othaya, nikachukuliwa kama ndiye mwandalizi, na kwa bahati hata kuna wakati tukawa na rais mstaafu hayati Mwai Kibaki, nikiwa kama MC, ilinipa heko. Pia nimekuwa natoa matokeo mazuri. Kuna wakati hata nimekuwa na mean score ya 10.7 mbali na kuwa mtahini wa kitaifa. Nafikiri hiyo ilichangia mno kupewa kazi ya deputy kwa shule ya kiwango kama Chinga Boys High School, kisha nikatumwa Rungiri Secondary ni Kikuyu. Nikapata mwalimu aliyenielewa kabisa. Tukiwa na yeye tukaweza kusongesha hiyo shule ikiwa na watoto 320 tukaipeleka mpaka zaidi ya 1,100, na Rungiri mpaka wa leo ndio best day school in Kiambu. Hiyo ndiyo iliyofanya mwaka wa 2015 ikielekea mwisho, nilipoenda interview ya Kiambu County ya maprincipal nikaepuka wa kwanza na nikapewa hii shule kama Hindu High School. Nilipokuja nilipata shule ikiwa na watoto 73 pekee, 73. Kwa uwezo wa Mungu na support ya board na education officers, for the last 6 years tumeweza kuboost hiyo population from 73, now we have 518 students. Mumejionea mijengo kwa hii miaka 6 tumeweza kujenga 10 classrooms, two dorms, modern gates, na mwaka huu huu tukapata hata school bus kututunukia heshima kwa ile bidii tumeweka kama shule ndogo. Last year alone we were able to have a B plus, a student with a B plus, and 19 of them scoring C and above. O mũndũ nĩ ahandĩte wega mũtũrĩre-inĩ wake. Kwa uwezo wa Mungu, hata leo kuna watoto watano ambao ninalipia school fees hapa, na hata wale waliofaulu mwaka uliopita, yule aliyepata B plus nilimchukua, anatoka familia ya chini, kama njia ya kurudishia shukurani ile ambayo community imenifanyia. So today I can say I comfortably pay fees for five students. Kila kitu kina sababu. Pengine hii disability ilikuwa pia niweze kuona wale ambao wana disability kwa maisha. Pengine hali yangu ya kuwa yatima utotoni No nĩ hotete kwĩgũrĩra gaburoti Naikuru, ndĩna andũ gatuthi. Koguo ngona atĩrĩrĩ, in future harĩa ngakorwo ndĩho, Ruth agakorwo e Ruth ũngĩ, na ndĩrenda in future ona thaa ici ũguo hana nĩ ngeragia kũhutia mĩtũrĩre ya andũ in a positive way. Maranjĩra mena kĩoneki kĩnene ma mĩtũrĩre-inĩ yao. Mimi nina maono makubwa na ninafurahia tunaendelea vizuri, lakini binafsi nina maono makubwa kwa shule hii. Hata ninaona siku moja ikifika na serikali ikubali, we can integrate wale watoto ambao wanakaa na ulemavu waje wasome na hawa wetu. Kĩoneki gĩakwa nĩ atĩ Ngai angĩkahotithia niĩ nĩ ngenda ngakorwo na handũ hingũrĩte tu ha ciana cia disability, na ta rĩngĩ aciari arĩa mena wathe rĩu na matirehota mũno mũno ciana, tondũ nĩ imagine mwana ta niĩ hĩndĩ ĩyo ena wonje ta ũcio, korwo ndionire mũndũ wa kũnyita guoko na anũnge wega anyonie gacĩra kega nĩ ingĩorĩire. Koguo no nyende mũno ngorwo na handũ ndĩra encourage ciana ici na ngacihe hope ya mũtũrĩre. Ndirĩkĩtie gũthoma, ndĩrĩ ona kĩoneki gĩa gũthoma nginya nginye professor. Maugaga mathomo matithiraga, koguo ndĩna kĩoneki ona nĩ ndĩrageretie kũ enroll mwaka ũyũ Mount Kenya, no ndĩramba ndĩrauga maũndũ macio mahorere hanini, no very soon nĩngũ advance. Haha ũguo rĩ, ndĩrenda kũ advance mũno, ti ũndũ wakwa no nĩ ũndũ wa kũhutia andũ positively. Nĩma atĩ I agree with you 100%. Disability is not inability. Na iko tu kwa fikira zako. Ukikaa pahali uamini wewe ni mlemavu ama unataka usaidiwe, utakuwa hivyo. Lakini ukiamua kwamba wewe una uwezo wa kufanya vile tu huyu ambaye ana viungo hivi vingine, kuna kitu muhimu ambacho Mungu amekupatia, unaweza kutumia na ukajiinua na hata kuchangia pakubwa katika jamii. Nĩ njũĩ biũ wathe ti kwĩremwo, tondũ ona haha ndeti atĩ nĩ ndĩremetwo. Rũgano rwa John Fwamba na Ruth Musa kuma thukuru wa Kamahedo High mwena wa Kagwe kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ rwekĩra mũkonde kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.